Bodi ya kambuni ya Safaricom nianĩrĩire kwamurwo Michael Joseph ta murugamiriri munene wa ihinda wa kambuni ya Safaricom. Michael Joseph atanyĩtwo kunyitirira ithenya rĩrĩa rĩratigirwo theri nĩ Bob Collymore mbere ya bodi ĩbangĩte mũcemanio wa kwarĩrĩria mwerekera mwerũ wa kambuni. Bob Collymore arakoretwo atungata ũtongoria-inĩ wa Safaricom kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Michael Joseph atungatire kambuni ya Safaricom ta murugamiriri munene kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2010. Gwa kahinda gaka niwe muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya motungata ma ndege ya KQ. Umwe wa maũndũ marĩa Michael Joseph akinyanĩirie thĩinĩ wa ũtungata wake wa mĩaka 10 kambuni-inĩ ya Safaricom nĩ ũrugũria wa mũtambo wa M-Pesa wa gũtũma mbeca na thimũ na ũheani wa motungata mangĩ mahutanĩtie na mbeca. Michael Joseph atanyĩtwo gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa Bob Collymore atiga ĩtarĩkĩte. Wabici, Inooro TV.